Mwakira ngeithi hwaini wa umuthi ari tariki 3 mweri wa 10 mwaka wa 2024 mwihoko wakwa ni ati ni watindia thayo na uri thayo na igatho muno makiria ni guthie na mbere gutucagura guku gwa Kameme TV. Maya ni mohoro Matuuraini na maya no mamwe ma maria ngukorwo ngikumenyithia. Maria tukuhariirie mohoro Matuuraini. Munini wa President Rigathi Gachagua kugia na igutha thutha wa igoti nene kurega kurugamia mihango ya guthikiriria mawoni ma muingi megie kuhagurwo gwake iria kahanika muthenya wa rucio kaunti ciothe 47. Igoti nene kurugamia kurutithio wira kwa mubango mweru wa ugai wa kigina kuri university mushirithania Chacha Mwita akiuga mubango uyu ungikinyanirio wahota kugiririria amwe a arutwo kwamukira kigina giki. Na thukuru wa Hillside Academy uria waheire na gucina ciana 21 kuhingurwo gatatu ga kiumia giukite thutha wa mehandiriria makuhingura kurikirira. Mutauri witu na njira ya ciiko ni Nyambura wa Musha ritwa riakwa ni Mubi wa Shege ni ngatho ni gwitikira tutwarane hamwe na riu tukiambiriria thutha wa munini wa President Rigathi Gachagua kuhanda cira igoti-ini akienda igoti rirugamie mutaratara wa kumuhagura riu igoti nene nirireganite na ihoya riake na gwitikiria mutaratara wa kuganio kwa mawoni ma muingi ndeto-ini ino uthie na mbere muthenya wa rucio cira-ini wa Gachagua kugerera mawakiri ya Swanya and Company advocates augite mutaratara wa kumuhagura nduri na muthingi wa uma o wothe oho akiuga thiku imwe ndiganite kuhaririria mihango ya kugania mawoni ma muingi. Cira uyu kagwetwo tariki 9 mweri uyu. Mihango ya kugania mawoni ma muingi riandikithia-ini ria kuhagura munini wa President Rigathi Gachagua igitanywo kwambiririo muthenya wa rucio icigo-ini bunge ciothe bururi-ini. Matanya ma munini wa President makurugamia mubango uyu ni maringire ihiga thutha wa igoti nene kuregana na cira wake wa kwendekithia mubango uyu rugamio. Kuhitukira mawakiri a Swanya and Company advocates Gachagua ihoya-ini ria kiugite mutaratara wa kumuhagura umanite na maheni na hodure na uma o wothe. Mutaratara uyu ni uragarara mithingi ya wathani wina waragania na hodukuruhanitie muingi uria kwagiriire na waugite thiku imwe ndiganite kuhaririria mutaratara wa kugania mawoni ma muingi ndeto-ini ino na muingi ufatie gukuruhanio kuma icigo bunge ciothe hamwe na wadi ciothe na oho akienda igoti rirugamie bunge ya bururi kunengera bunge ya Senate riboti yo yothe yakinyanirie mutaratara-ini wa tariki 26 mweri wa Septemba. Gatagata-ini ka macira mangi kenda makwendekithia mutaratara uyu rugamio ni hamwe na riandikithia ria mubunge mutumia kaunti-ini ya Kirinyaga Jerry Maina. Cira-ini wake akiuga notiri iria eheanitwo ya kugania mawoni ma muingi ndeto-ini ino ndiganite gugithingatwo uritu wa mutaratara wa kuhagura munini wa President. Garama ya muingi iria igukorwo ho hari gwikinyia kuria mihango ya ugania wa mawoni iratafanirio ni ya iguru. Itua ria gutafania mihango eno kuri muingi wothe wa kaunti ya Kirinyaga thiini wa CDF Hall Kirinyaga Central ni iria ingiganira tu andu 500 ni kwagira gatiba kiene na ho ugania wa mawoni maya kuhitukira nenda-ini ni mahitia kuona ti andu othe makinyirwo ni mitambo ya internet. Kenya yote ishaamua, Kenya imedecide kwamba hapo juu wanataka kwanza mtu ambaye atakuwa mnyenyekevu kwa rais, mtu mwenye atakuwa shupavu kwa kutenda kazi. Wameru wamekaa ngangari wakiwa wanangojea ukibandiliza usibandiliza na mwingine ni Kithure Kindiki. Na tunasema Kithure Kindiki akichukua kiti ya deputy president tunajua ya kwamba Kenya yetu itaenda vizuri na kutakuwa na amani. Tukuhota gukorwo tukioya maoni macio mothe by the end of the day matwaro rucio makikoretwo macokanĩrĩrio na report ya county ya Murang'a ithondekwo ati constituency ino andu maraigona ino engi maraigona nigetha riri itwarwo thiini wa committee ya bunge on Monday na nigetha ona mundu gitwoka Gachagua ayoka mweke gaguka nigetha yariririe. Riu thutha wa kuganio kwa mawoni ma muingi muthenya wa rucio munini wa President ni akaheo kanya etetere tariki 8 mweri uyu. Ngiribotera Kameme.
Na riu mutaratara wa kuhagura munini wa president uronekana gukorwo utigite abunge mari gatagati ka igana handu homo na gwicurania kana ni mabatie gukanyita mbaru mutaratara ucio hindi ya gwikia kura. Na riu abunge atatu kuma kaunti-ini ya Nyeri na umwe kuma Kirinyaga ya gatagati ni marikitie gucenjia meciria mao makiuga matikanyita mbaru mutaratara ucio. Na Toria Kimani wa Ngujiria na atariria kiuria kinene kiria riu gitigarite nikia matua maria Gachagua afatie gutua ni mariko. Nyuma Matuuraini maje na mheshimiwa ithuĩ nĩ turenda wambe twĩre kĩrĩa kĩratũmĩte osaine na inyuĩ nĩ ndoka gũkũ na nĩ twamũthikĩrĩria mũno twĩna mheshimiwa wa ndeto na rĩu angĩkorwo mauga deputy president ndakahagũrwo rĩ ithuĩ tũrĩa na niĩ ndathikĩrĩria mahĩtia marĩa deputy president arerwekĩte ndĩrona nĩ ũndũ mũtongoria wa bũrũri na deputy president mangĩikara thĩ na maranĩrie na maũndũ maya mahote gwĩka atĩa gũcofu. Koguo ũrĩa ndĩrenda kwĩra andũ a Nyeri county niĩ ndĩ mũkami maitũ wa county ya Nyeri na nĩ mũĩ niĩ njugaga kĩhoto mwanya na viti na mwanya githĩ ti mũtiũĩ niĩ nĩ ndĩ mũsimamo. Ndĩrenda kuga maikara thĩ maranĩrie deputy president witũ athiĩ aherere president witũ nake president witũ andũ arĩa makoretwo magĩcinwo na deputy president mamũherere tondu bũrũri ũyũ nĩ mũnene gũtũkĩra tũrĩ ithuĩ. Mũndũ wothe wa yes na arĩa marĩ no magoka nĩgetha ma preside over mone atĩ waragania nĩ wekĩka. At the end of the day ũrĩa mũkauga uge wanyu nĩguo getĩkĩrwo nĩ Ngai na nĩguo ta mũmbunge wanyu na nĩngetĩkĩra. Nĩ ũndũ ũmwe manjĩra marauga maũndũ maya matirona harĩa marokĩra kũringana ũrĩa bũrũri ũikaire ihinda-inĩ rĩrĩ. Gĩta ndungata yao niĩ ndikĩrĩ ũndũ ũngĩ ndingĩka niĩ nĩ gwĩtĩkĩra na njuge mũthenya wa waĩrĩ kura ya tetũ ĩgakorwo ĩrĩ ya kuga no. Ngiuga o ũrĩa kwĩragwo ndĩkwenja irima iriku mũciĩ nĩkĩo ndaregire gũsaini impeachment ĩyo. No voe president meikare thĩ macire nĩketha mabote gũsuluhisha maũndũ maya tukorwo tũgĩtwarithia bũrũri na njĩra njega. Koguo ni no nyende for the time being no nyende gũ keep off maũndũ macio concentrate na wĩra ũrĩa andũ a Kirinyaga Central manjagũrĩire twĩke development twĩke maũndũ ma registration na representation na mũgambo wa andũ njiguaga ũkĩrwo nĩguo mũgambo wa Ngai na nĩ thikangĩrĩirie andũ a Kirinyaga Central na nĩ njiguĩte ũrĩa makoretwo makiuga no ndikwenda kũma-influence ũrĩa mageka rũciũ. Nao niho tũraugire ithuĩ twĩ Matuuraini ona ithuĩ nĩ tũgũcokanĩrĩra hamwe na andũ arĩa angĩ a Mount Kenya nĩgetha twarie na mũgambo ũyũ na mũgambo ũmwe twĩ hamwe andũ aitũ. Na nĩkĩo niĩ ndĩraugire ndĩkagucia ndigũcaina na ndigacaina list ĩyo na ndĩrauga mũthenya wa waĩrĩ ngakorwo kũu mbunge na mũthenya wa waĩrĩ ngakorwo mbunge ndikora. Nĩ mũranyita? Ndikora ngakorwo kũu mbunge na mũthenya wa waĩrĩ ndika abstain na ndikaingĩra kĩoro ngakorwo hau thĩinĩ nĩgetha ngauga a big no. Nĩ twambe tũtigane na icio. Igoti nene gũkũ bũrũri-inĩ nĩ rĩrũgamĩtie kwa ihinda ũkinyanĩria wa mũtaratara mwerũ wa ũgai wa kĩgĩna kĩa university nginyagia cira ũrĩa ũhandĩtwo igoti-inĩ nĩ kĩama gĩa kũhũranĩra ihoto cia ũmũndũ gũkũ bũrũri-inĩ ngwatanĩro-inĩ na gĩkundi kĩa elimu bora working group ũgathikĩrĩrio tarĩki 16 mweri-inĩ wa Dithemba mwaka ũyũ. Itua rĩrĩ rĩkinyanĩirio nĩ mũcirithania Chacha Mwita akiuga cira ũyũ ũkoretwo ũgĩkururia kuma wabici ya mũnene wa watho, wabici ya minista wa gĩthomo oro ũndũ ũmwe na rũhonge rwa ũgai wa mĩeke ya university gũcererwo kwandĩkithia macokio kũrĩ igoti. Ngina wa Mwandĩrwo ena riboti ĩno. O rĩngĩ thirikari nĩ gũthĩtwo igũtha thutha wa igoti kũrũgamia kwa ihinda ũkinyanĩria wa mũtaratara mwerũ wa ũgai wa kĩgĩna kĩa university. Tarĩki 13 mweri wa 10 mwaka wa 2023 kĩama gĩa kũhũranĩra ihoto cia ũmũndũ gũkũ bũrũri-inĩ gĩkundi kĩa elimu bora working group
Boaz Waruko hamwe na gikundi kia arutwo atongoria ni mahandire cira igoti-ini makienda igoti kuruta watho wa mutaratara uyu kurugamio ni undu wa itumi ngurani ari hamwe na gukorwo mutaratara uyu wakinyanirio na ihenya woni wa anyititemi othe utathikiririo arutwo aria mari thi wa miaka 18 gukorwo matekuheo mweke wa kwamukira ngombo na scholarship ni undu wa kwaga ibande na mwerekera wa president ukoni ukinyaniria wa mutaratara uyu gukorwo wagararite watho. Agikinyaniria itua riri mucirithania wa igoti nene Chacha Mwita augite cira uyu woete ihinda kumana na wabici ya munene wa watho, wabici ya minister wa githomo orundu mwe na ruhonge rwa ugai wa mieke ya university CUPS gwikururia kwandikithia macokio kuri igoti. Itua riri ona kuhanura uguo ni riyukitio ni aciari arutwo hamwe na nyititemi angi sekta-ini ya githomo makiuga ni hindi thirikari imurike mateta kiondorita maria makoretwo makiyumiria kuma riria mutaratara uyu wambiriirie gukinyanirio. This system is very discriminatory, so we welcome the decision of the High Court, and you are saying that even the other things about the education system, we are going to ask the High Court and other courts and every stakeholder, including the residents of Eldoret City, to come and help this university get back to its fees. We can agree with the court, but based on the history, the court has been known to have been suspending various processes in this country so that they cool the pressure that the people of Kenya have. Shira uyu riu ugathikiririo tariki 13 mweri-ini wa Dithemba mwaka uyu. It's a good thing because now you are seeing the rule of law and you're also seeing the checks and balances between the three arms of government. But at the moment we can say judiciary is really doing its work correctly. But today we just have to send a warning to the courts of Kenya and the law societies of Kenya that if they see it as a trick to counter the people of Kenya, to ensure that they are bringing it back in a new phase, then we are going to reject it once again. Hadini ha Kameme TV jutagugina wa Wadiro. Nayo ministry ya ugima wa mwiri ni iteteire ikinya ria guthamia a Kenya kuma mubango-ini wa NHIF nginyagia mubango-ini mweru wa SHA ikiuga rikinyanirio kiwatho na hatire undu matabanitie mugaro noria igoti rimetikiritie. Ministry irekereirie ndumiriri ino thutha wa a Kenya aria marahuthiraga kandi ya NHIF gukorwo makiamukira ndumiriri thimu-ini ciao cia kumamenyithia ni marikitie guthamirio mubango-ini wa SHA ona thengia wa gukorwo matari na utauku wigie ndetwe wa Boi wa Njuguna ena ripoti ino makiria. Ndumiriri nguhi kuri a Kenya aria marari mubango-ini wa NHIF cia kumamenyithia ati ni marikitie guthamirio mubango-ini mweru wa kumatha motungata ma urigiti wa SHA nicio itumurite mawoni ngurani gatagati-ini ka Kenya aria maugite mathamirio mubango-ini uyu matahoetwo rutha rwa maundu mao guthamirio mubango-ini ucio. Ona kuri uguo ministry ya ugima wa mwiri ni rikitie kuruta ndumiriri na kuga mihango ya thama itafanitio kiwatho. Ministry kiuga gutiri undu mekite mugaru na watho. Hamwe noguo thibitari ni ciuritio gukinyaniria motungata kuri muingi na njira iria yagiriire magikinyiriria gutiri mukenya wiyandikithitie mubango-ini wa SHA ubatie gucokithio atamukirite motungata. Maya mahanikite riri gikundi gia kuhurana na murimu wa kansa gia Kenco kimenereirie ministry ya ugima wa mwiri na kuga na thengia wao kuga mubango mweru wa SHA ni ugukinyanira gutari na ihingica arwaru aria maramatha motungata ma kansa undu umwe na mahigo mathiete na mbere guthinika amu marathwo marihe mbere ya gutungatirwo undu uria uracungiriria aria matari na mbeca kuhunduka na micii matatungatirwo. Ona kuri uguo urugamiriri wa thibitari munene wa KU ni ureganite na ndeto ati kuri na arwaru makoretwo magicokithio matamukirite motungata thibitari uyu ukiuga motungata mothe ni maraheanwo kuhitukira mubango wa SHA. All the patients who had sought care yesterday had registered under SHA, but nonetheless anybody who had sought care here, whether they were registered under SHA or not, they were able to receive the care possible.
Of course, we want to forestall those rumors that some patients have been turned away and others have been asked to pay cash. That's not true. Hamwe noguo mwaria wa thirikari Isaac Mwaura nietikiranitie na ndeto ya mutambo wa SHA kugumirwo ni mihinga hindi ya wiyandikithia gukwakiranira thina uyu ni uretherwo kihonia. Mwanzo jisajili kama wewe unatumia dialysis, jisajili kwa sababu tayari hii SHA inakusaidia uwe unaenda hospitali mara nyingi kuliko ile NHIF. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Nĩ ngatho mũno makĩria wa ũrathiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Reke tũkorwo tũkĩhũmũka oro hanini na riboti ya Wambui wa Njuguna, no twĩna riboti makĩria wona twacokereria. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Githomo kiega nĩ mũthingi wa mwana wothe kwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ. Wenda college ya kĩrĩu ĩna mũthingi mwega, rehe mwana Span Institute of Technology ĩrĩa ĩ mwena wa Keno Town. Gũkũ Span mwana athomithagio technological skills, akoima njorua ya kothi ĩrĩa arathomera. Ũkawĩyandĩkithia rĩu October intakes irathiĩ na mbere. Athomere kothi ta medical and health sciences, hospitality and tourism, electrical engineering, fashion and design, catering and accommodation, hair and beauty na ingĩ nyingĩ. Arutani nĩ qualified kwetukira KTTC. Igeranio ni cia NEC. Macerere Keno Town, Murang'a Highway o mita 100 kuma OJ Restaurant. Kana uhure thimo 0708 734 848. Span Institute of Technology, a hub of skills, hands and innovative mind. Hihi wena kiuria kana woni wigi umemerekia wa Kameme TV? Ntuma kiuria kana woni waku kuhitukira SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, kana wandike email info@mediamax.co.ke. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ. Aciari thukuru-inĩ wa Hillside nĩ makenereire gũcokereria kwa mathomo thukuru-inĩ ũcio gatatũ ga kiumia twerekeire thutha wa meharĩrĩria ma kũhingũra thukuru ũyũ kũrĩkĩrĩra. Aciari aya marĩtie hĩndĩ ya gĩikaro na maabitha a ministry ya gĩthomo ũndũ ũmwe na kamĩtĩ ĩrĩa ĩratongoragia mĩhang'o ya gũcokereria kwa mathomo thukuru-inĩ ũcio mwena wa Russia. wa Hillside Academy mwena wa Darasha County ya Nyeri ũmũthĩ nĩ macokirie makinya na thutha kuma rĩrĩa mwaki watuthũkire tarĩki 5 mweri wa kenda mweri mũhĩtũku na gũcina ciana 21. Mũcemanio wa ũmũthĩ uma wa aciari aya kũmenyithio makinya marĩa matacokĩtio gũtigĩrĩra ciana ciao nĩ ciagĩa na ũgitĩri wa kũigana hĩndĩ ĩrĩa igakorwo igĩcokereria thukuru gatatũ ga kiumia gĩũkĩte. The government has assisted the parents so that they are able now to bring back their children to school. In addition to that, the government has also provided 21,000 shillings for each of the 143 parents of the boys who are in that dormitory because the boys lost their personal items. So the parents have been provided with 21,000 shillings among other assistance that the government has done so that they are able to buy some personal belongings to their children. Tariki cia gũcokereria kũringana na ministry ya gĩthomo iracenjirio kuma mũthĩ wa mwambĩrĩrio tariki 7 nginyagia wetatũ tariki 9 kiumia twerekeire kũrũmĩrĩra ũtaaro kuma kũrĩ mabundi marĩa maratongoria mĩhang'o ya waki gũkũ. When we went round and the team gave their recommendations, we realized that the school is on top gear. They are moving very fast. They are working 24/7. They have done a lot of constructions and reconstructions to ensure that the runners are comfortable when they come back to school. However, when they came yesterday, we realized that there is some work that was incomplete, and the fundis told us that it was not possible to complete
by Sunday. Na niguo guteithiriria imwana 143 iria irakomaga kuhota gucokereria hatari mihinga, thirikari ni igurite ngondoro na mirengeti 200 ikaheana irio cia kuria ta mucere na mboco, thabuni undu umwe na tauro cia utheru kuri ciana cia airetu. Safety is not something that we can take for granted, so we have to ensure that things are in place. We have settled for Wednesday, so that even if they complete before Wednesday, the school will take time to reorganize themselves, have staff meetings and the rest, to ensure that when the learners come in, those that are sitting assessments will just go on, because the neck portal is already open. Aciari ao ni mahetwo mbeca cia kugurira ciana icio uniform na indo ingi iria marabatara niguo guikara wega cukuru-ini. Ithuĩ nĩ gĩkeno twĩna kĩo kĩnene mũno ta aciari a Hillside nĩ tondũ wa cukuru itũ gũkorwo nĩ gũcokereria ona gũkorwo nĩ twahĩtũkĩra ihinda iritũ, nĩ tũrera Ngai nĩ thengio. Ni hoya rĩakwa no rĩmwe rĩrĩa ingĩhoya harĩ anene a gĩthomo na mwene cukuru ndĩgakorwo ĩrĩ compulsory kũboard, ikorwo kwenda kwa mũndũ kũboard. Ciana icio nĩ ciregete gũtwarwo cukuru ĩngĩ, ona ndĩrarĩ cukuru ya nĩtagwo atĩa Westland Primary kũmethera cukuru mararega, marauga megũcoka cukuru yao tondũ nĩ maiguanaga na arimũ, nĩ matuĩkĩte ta family. Hillside nĩ ta family. Hamwe na mogarũrũku mangĩ marĩa mekĩtwo thukuru-inĩ ũyũ nĩ kũnyihio kwa namba ya arutwo arĩa marĩkomaga kuma arutwo makĩria ma 300 nginyagia arutwo 195, gũthamio kwa riko kuma hakuhĩ na nyũmba cia toro na thukuru gũcenjerio rangi wa hau kabere. Nĩyo ĩtũmĩte thitima ĩtambe itũra rĩrĩ, yani nĩ tũrona development ya itũra ĩgĩkũra. Akonita ohoro wa maĩ gũkũ cukuru twahoyaga maĩ gũkũ cukuru. Hillside tutirauma, Hillside tũratũra kuo, Hillside tukarutwo kuo nĩ ciana citũ kũrĩkia. Ngiribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Na kanitha wa ACK nĩ orĩtie mũtongoria wa bũrũri aheane mwerekera wake wĩgiĩ nditimũrano ĩrĩa ĩrĩ kuo kwa ihinda rĩrĩ ĩgiĩ kũhagũra mũnini wa Kerĩ Gachagua, na oho makĩũria thirikari gũthikĩrĩria mũgambo wa Akenya mbere ya kũhĩtũkia mamwe ma mawatho marĩa marahutia mũingĩ, makĩaria hĩndĩ ya gũcenjania kĩmũrĩ kĩa wĩtĩkio wao na gũkũngũĩra mĩaka 40 kuma rĩrĩa magayũkanirio na gũtuo diocese ya Mount Kenya South. Atongoria aya oho marenda mũgambo wa kanitha gũthikĩrĩrio nĩ thirikari, kuona ona kanitha ũrĩ na itemi rĩa kũnyita maũndũ-inĩ ma ũthii wa nambere wa bũrũri. Kanitha wa ACK gĩtarũ kĩa Mount Kenya ya mũhuro nĩ ũrĩtie President William Ruto kumũkania ciĩgiĩ maũndũ marĩa maregarirwo kĩũteti kwa ihinda na makĩria kũheana mwerekera wake kũrũmĩrĩra ndereti ĩrĩa ĩtengemanĩtio mbunge-inĩ ya kũhagũra mũnini wa Kerĩ Gachagua. Makĩaria hĩndĩ ya gũcenjania kĩmũrĩ kĩa wĩtĩkia wao na gũkũngũĩra mĩaka 40 kuma diocese ĩno yatũrwo kuma gĩtarũ gĩa gatagatĩ, kanitha ũyũ ũrenda thirikari kwamba gũthikagĩrĩria mũgambo na woni wa Kenya mbere ya mahĩtũkĩtie kana kũgathĩka mawatho mbunge-inĩ. Mũthikĩrĩrie mũgambo wa Wanjikũ tondũ Wanjikũ nĩwe wamũthurire, na ithuĩ maũndũ marĩa mũrehete macio timo twĩna bata namo. Wanjikũ arenda kuona akĩrutĩrwo wĩra, Wanjikũ arenda kuona maĩ, Wanjikũ arenda kuona thitima, Wanjikũ arenda kuona barabara, na nĩ tũgũthaitha mbunge itũ tũmagacoka kũrĩ ithuĩ mamenyerere ũhoro ũcio. Akĩaria handũ-inĩ ha mũthikabu mũrũgamĩrĩri wa diocese ĩno Venerable Dr. Richard Kamau, Archdeacon Kabete orĩtie minister ũgima wa mwĩrĩ kũingĩrĩra na ihenya na kũrũnga mathĩna marĩa arwaru maragerera hĩndĩ ya gũcenjanio kwa mũtaratara wa ũrigitani nĩguo gũtigĩrĩra Kenya matirathĩnĩka makĩamũkĩra ũrigitani mathibitarĩ-inĩ ma mũingĩ. Uongee na minister wako wa health, uongee na watu wote ambao wanahusika katika idara hii ili tuone ya kwamba wananchi wetu wakienda mahospitali wanapata dawa, wanatibiwa ili tukaweza kuhifadhi maisha ya watu wetu. Mothe kenda wa 10 nĩ atĩ thirikari ĩtige kũhinga matũ mayo hĩndĩ ĩrĩa kanitha ĩraruta mũgambo wĩgiĩ maũndũ marĩa maregariũra bũrũri-inĩ. Kanitha ũkĩranĩra gũthiĩ na mbere gũteithania na thirikari maũndũ-inĩ marĩa marahutia mũingĩ matũra-inĩ. Koguo no twende kũigua mũgambo wa president. Nĩ tũwetereire mũno, nĩ tũthikĩrĩirie mũno tondũ nĩwe ithe witũ maũndũ-inĩ ma bũrũri, nĩgetha tũhe mwerekera, nĩgetha siasa iria cirĩ kuo ihorere na nĩgetha wĩra ũrutĩke. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.
Na anyiti itemi matiganite ni matetete iguru rigie gutiganirio kwa arwaru a murimu wa cukari na murimu wa mukingo mubango-ini mweru wa SHA, undu uria utigite arwaru aya makihocia mwihoko wao kuri ikundi iria iheanaga uteithio wa motungata ma urigitani na iria riu ciambiriirie kwiyeheria guku bururi-ini. Maya mokite riri kwina ritana inene ria kugacirithia sekta ya ugima wa mwiri wa uciari kuri mbeu njithi niguo kuhitana na gutherema kwa ugwatania wa murimu wa mukingo, kuoha nda cia tene kuri airitu anini hamwe na bara cia kimucii. Gathoni wa Ng'ang'a ena ndeto ino makiria. Rere thirikari ya Kenya ihotorete kunina kaimana ugwatania wa murimu wa mukingo kuma kuri mutumia nginya mwana gugikinyaniria mwaka wa 2027. Githagathago ni gituthukite kurumirira mubango mweru wa motungata ma urigitani wa SHA uria utigite arwaru a murimu wa mukingo na wa cukari magitangika. Maya mahanikite riri anyiti itemi matiganite aria makoretwo makiheana uteithio wa dawa na indo itiganite kuri arwaru aya mambiriirie kwiyeheria guku bururi-ini na kumatiga nduma-ini nene. This will mean that as a country we are going to miss out supporting very critical people, more than 1.3 people living with HIV in this country, and about 100 to 120 people who get TB every year. Kuhana uguo anyiti itemi matiganite ni maikitie ritana ria kugacirithia ugima wa mwiri wigi uciari kuri mbeu njithi, kuhitana na gutherema kwa ugwatania wa murimu wa mukingo, nda cia tene hamwe na bara cia kimucii. In 2018 we had more than 400,000 girls in Kenya who actually attended an antenatal clinic. And the same year we had about 8,774 adolescents aged 10 to 19 were infected with HIV. And if you look at also the sexual and gender-based violence cases, also similar numbers were being experienced. More than 5,000 adolescents, 10 to 17, had reported to health facilities having undergone sexual and gender-based violence. Kwa muhiano ona thengia wa kaunti ya Homa Bay gutongoria na namba iria nene ya arwaru a murimu wa mukingo, kaunti no ni yandikithitie gukorwo igitongoria hari kunina ugwatania wa murimu uyu kuma kuri muciari nginya kuri mwana. Kenya is the fourth highest burden of HIV on the continent. If we can succeed in Homa Bay, that tells us we can succeed in Kenya, and when we're succeeding in Kenya, it's a message for the rest of the continent and the rest of the world. Kuhana uguo thirikari ni hoeto ikoragwo igikuruhania ciana cia tuhi mathomo-ini megie ugima wa mwiri wa uciari handu-ini ha kumathutukania. We have come up with a program called Boys to Men, and this is a mentorship program meant for the young boys. My call is first of all for the government to raise their political will to support these different areas. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a. Na riboti yo ya Gathoni wa Ng'ang'a niyo igutuhingira mohoro maitu kwa ihinda riri. Ni ngatho muno makiria wewe tikira gutwarana hamwe na ithuĩ thii na mbere gutucagura guku gwa Kameme TV. Mutauri bitu na njira ya Shikuma Nyambura wa Wamusha. Ni